Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Kai tugeithanie uguo rucini. Thank you. Nĩ Ngai gutukinyaniria ihinda riu. Nĩ tukumucokeria ngatho nĩ gutuhe muthenya mwega, muthenya wa gikeno. Na nĩ tukwambĩrĩria mahoya maitu ma rucini ruru na kumugoca na ritwa na rwimbo namba 2 he nyumba njega thiini wa andu. He nyumba njega thiini wa andu no ndiarĩ njega na mbere nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩrega andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani no ũrĩa wago tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtuonania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wanĩnĩtie ngoro ona mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Na atiriri mugambo ukiuma iguru ukiuga uyu niwe muru wakwa nyendete muno ningenaga ni undu wake. Rekei tuhoe. Baba mwega na mutugi ni tuoka mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu rũcinĩ rũrũ tũgĩgũcokeria ngatho tũkĩakwambararia tukiuga wĩ Ngai na ndũhotagwo mahinda mothe. Nĩ thengio Mwathani nĩ rũcinĩ rũrũ rwega Jehova Ngai tuoka nyũmba-inĩ yaku. Nĩ tũkwenda kũrathimwo nĩwe, nĩ tũkwenda kũiyũrĩrĩrwo nĩwe Jehova Ngai, nĩ tũkwenda kũhingũrwo matũ maitũ ma ngoro ona ma mwĩrĩ na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Jehova Ngai. Twagĩkũhoya kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ kĩega, hona kĩrĩkĩrĩro kĩega, na twarĩkĩrĩria na thayũ ngumo na ũgooci no tũrĩgũcokeria wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku ona wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya ũngĩ wa kũgoca Mwathani twanjie na kũhũra hĩ.
Cheza kidogo kwa Yesu. Baba unafurahi unapotukuzwa na wale uliumba. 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 Nitasema Kwa sauti kubwa wewe ndiwe Mungu. nitasema Kwa sauti kubwa wewe ndiwe Mungu. Fafani ukanaga hendere olagoshwo ni aria weumĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Fafani ukanaga hendere olagoshwo ni aria weumĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ũkwanĩrĩra, Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. ũkwanĩrĩra. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Unastahili sifa na utukufu. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. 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 Ũkwanĩrĩra, Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. ũkwanĩrĩra. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ, mũhuro wa riũa na rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ, mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ, mũhuro wa riũa na rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ, mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ũkwanĩrĩra, Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. ũkwanĩrĩra. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Shangwe Ngai. na vigelegele kwa Yesu. Dance for the Lord. Ngai we nĩ ũtũroraga. Na ritho rĩihũirwo nĩ tha, nĩwe tũkinyagĩrĩria ũtugi waku. Ũtukũ rĩrĩa twĩ toro, we nĩwe ũtũrangagĩra. Na kwarũka gũkĩoga Tũrigariga kuma irathĩro. rĩa riũa, ũkinye ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro. Rĩa riũa, ũkinye ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ũtũmaga mbura yure, Ĩkagunya mĩena yothe, kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca. ũtũmaga nyeki ĩkũre. Ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ, ũgakũria irio irĩagwo nĩ andũ. Kuma irathĩro. Rĩa riũa, ũkinye ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro. Rĩa riũa, ũkinye ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai
Israeli mataho. Mitondo ne marite idoire dahu. Nakega yake marekereria do. Yodo wakweya madani make. Hey, o mana gereria iroge doine. Enana gai ore veroine. Okega ya modoka mamorania. Okaya na oge motika na tao. Hey, o mana gereria iroge doine. Enana gai ore veroine. Okega ya modoka mamorania. Okaya na oge motika. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amokera gado newe que te vega. Ekotanera zikainene. Okada wega iu okanyoine. Edoigane wega newega wada. Amokera gado newe que te vega. Ekotanera zikainene. Okada wega iu okanyai. Nedoigane wega newega wada. Mare au te kaga ne mega na maike. Yo eke kweatia. Iwakwa modele. Nedoya ge kobe ke ono kyo aku. Nayoria wekete newega wada. Amokera gado newe que te vega. Ekotanera zikainene. Okada wega iu okanyoine. Edoigane wega newega wada. Kuona ne ojoe na mare tomako. Takahiga kega kegoro kuri. Amokera gado newe que te vega. Amokera gado newe que te vega. Neko Hallelujah. Twagotea. Tondu wi Ngai munene. Thengio nĩ tondũ wĩ mũrata witũ mwega. Mũrata ũtatũtigaga. Thengio nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũhe kanya gaka. Na gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku theru. Tũkwambararie na tũgũtĩe. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Hallelujah. Ti-itherũ wĩ mũrata. Mũrata ũtatũtiganagĩria. Ti-itherũ twĩ mũrata.
rucini ruru mwathani. Thengio Ngai tondu wi Ngai munene Jehova. Thengio nego tuhe kiheo kia muoyo. Thengio ni undu wa ugima wa mwiri mwathani. Wi Ngai munene Jehova. Tukagucokeria ngatho ni maundu maria mothe otwikiire. Tukuite mwathani no gatuhitha mauru-ini Jehova. Turategeirwo mitego no ratugiturira mwathani. Turenjeirwo marima mariku mwathani no ratuthikira Ngai. Tukagukwira wi Ngai munene. Jehova gutakire Ngai ungetiga we Jesu mutura muoyo. Wombire thĩ ĩno na igũrũ nĩ irio ciothe ciĩkuo Ngai. Gĩcoka ũkĩũmba mũndũ nĩgetha kũgocage na kwambararie. Nĩkĩo tuoka ithuĩ mwathani ta PCM Church, oh God. Tuoke mwathani tũkwambararia tuge nĩ wagĩrĩire. Ũkĩrĩ mwega, wĩ mwega mwathani. Thengio nĩ each family mwathani represented thĩinĩ wa mũkũyũ. Twahoya mwathani ũcemanie na mabataro maitũ Ngai tondũ wĩ Ngai. Tondũ Jehova uga mehia mangĩgirio tũrathime. Twahoya mwathani ũtũrekere mahĩtia ma mothe twĩkĩte. Twahoya ũtũrekere mahĩtia ma bũrũri ũyũ witũ mwathani. Twahoya turekere mahĩtia ma kanitha Jehova. Turekere mahĩtia ma families Ngai. Mahĩtia ma ciana mwathani Jesu mutura muoyo. Arĩa mamenyaga mena ũgĩ na matarĩ na ũgĩ Jehova. Twahoya turekere mahĩtia ma mothe twĩkĩte. Thengio mwathani tondu nĩ watũhe kanya tũkae nyũmba-inĩ yaku. Getha tũgũteithie na tũkwambararie Ngai. Thĩtue wĩkĩte o Ngai. Ũgatũhe muoyo Jehova. Twĩna ngatho nyingĩ mwathani nĩ gũtũmenyerera. Ona gũtũhe mũrigo na ũhoro wa kwenda. Tuke nyũmba-inĩ nĩgetha tũgũteithie. Amũkĩra ngatho citũ Jehova. Nĩ thengio mwathani nĩ twakũnengera mabataro mothe twĩnamo. Ngai baba gũtirĩ mũndũ ũtanatumũra kanua gake. Aiga kĩrĩa mwathani areririo ũmũhe mwathani. Mabataro mao mothe mwathani nĩ twakũnengere. Ũrocemania na ũmwe witũ Ngai. Arĩa marwarĩte makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ. Twahoya mwathani ũmahonie Jehova. Arĩa moe gũkũ mwathani na matarakĩigua mĩrĩ yao wega Ngai. Twahoya mwathani ũtuĩke akũmahonia. Thengio nĩ ũndũ wa ciana cia youth Jehova. Arĩa makinyĩte kahinda magakorwo makĩrwara depression mwathani. Nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra Ngai. Magakĩingĩra kũnyua njohi ona kũnyua ndawa cia kũrebia. Ciana ici mwathani nĩ ciaku. Twahoya mwathani ũtuĩke akũmonekanĩra. Gĩtũhonerie bũrũri ũyũ witũ mwena wa economy mwathani. Na nĩgetha mawĩra matuĩke makuonekana gwĩ ciana ici Jehova. Na tondũ ugĩte gũtirĩ mwana ũtagatuĩka kĩrĩa ugĩte nĩagatuĩka. Twamohera mwathani kĩrathimo gĩaku gĩtuĩke akũmakinyĩra mwathani. Na weka Jehova ngumonogoci nĩ ciaku. Urona family ikuĩrĩirwo Jehova. Thengio tondũ inamũraga ngoro iria mwathani cikĩrĩ na kĩeha. Camania na mĩciĩ ĩno mwathani Jesu mũtũra muoyo. Na rĩu Jehova Ngai baba ũkĩrĩ na mũndũ ũkũrũgama nĩgetha aria kiugo gĩaku. Twakũnengera mwathani mũhunjia wa ũmũthĩ. Aria kiugo kĩrĩa mũtũmĩte nakĩo Ngai. Na nĩgetha ngoro cituĩke cia kũhona Jehova. Tutarwo niwe mwathani Jesu mũtũra muoyo. Kwa tuogamete mwathani ũtuĩke wa gũtũcokia nyũmba-inĩ yaku. Na makĩria tũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia makĩria Ngai. Na weka Jehova ngumonogoci nĩ ciaku. Mwathani mũthenya ũmwe nĩ wagwetetwo ũkĩ na ũhoro wa Kasunguni project mwathani. Fetha na thahabu nĩ woheanaga. Nĩ twagwĩta mwathani ithuĩ ta mũkũyũ family. Ngai baba mĩhuko itũ mwathani ndĩkananiare nĩ ũndũ wa kũheana nĩ ũndũ wa project ĩno. Ngai baba nĩ thengio tondũ nĩ gũtwĩkĩra mũrigo. Ona nĩ wĩkĩte ũguo tondũ nĩ ũtwĩkĩrĩte. Na iria ciothe mwathani itagetetwo cia support kanitha ũyũ Jehova. Ngai baba iro tuĩka cia kũhingithio ũguo Ngai. Nĩ thengio ririkana family citũ. Ũgĩtũrathime Jehova tondũ wĩ Ngai mwega. Ũrĩtũ na Jesu Kristo mwathani tũtũcokia ngatho. Amen. Hoera mwathani ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ. Maito. Sure. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kei tumahũrĩre rũhĩ wega, nĩgũtũtongoria wega. Ngai wa moyo aromũrathima. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũhoera ciana ikũhoerwo na tuge wĩtĩkio tũgĩtongorio nĩ Elder Dan. Karibu. Watoto kujeni. Watoto harakisheni. Wale wako juu harakisheni. Harakisheni. Ndio wa time
ciana muguthie kugira poems and songs mwathie Sunday school tondu time ni thiagu. Our teachers megukorwo na inyue. Aciari rogamai. Kai tubure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai mwene hinya wothe Mungu wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire hu nĩ ũndũ wa roho mwerũ akinyĩrirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩikũrũka kwa Ngai mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai Ithe Mwene wothe akauma kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo marĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie ũtheru naguo kanitha mũgatheriku naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtarathira. Amen. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho kĩroko gĩkĩ kĩega Mwathani Ngai witũ nĩ ũtũheire this good morning na twoka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani Ngai Ithe witũ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari arĩa maprepareire ciana ici Jehova mwega nĩ mangiugire kwĩna heho marege gũciprepare kana magirie ciũke Ngai no we Mwathani nĩ ũmohorire na moka nĩguo maigue kiugo gĩaku Ngai Mwathani ũratũririkania atĩ twaruta ciana ici ciĩ nini ona ciakora itikariganĩrwo Mwathani mwega nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wao Mwathani aya mokĩte kanitha-inĩ Mwathani thank you nĩ ũndũ wao Ngai nĩ tũĩ me macukuru Jehova na no marathoma Mwathani na nĩ tũkũhoya thiĩ na mbere na kũmangaidi Jehova mwega Ngai witũ tũkaririkana ona arĩa me boarding Jehova mwega nĩ tũĩ shaitani nĩ ahĩtĩire ciana citũ Jehova Ngai Mwathani tũraigua ikuũ tũtarĩ twaigua Mwathani the latest we had nĩ Thika High at one boy killed another boy Ngai witũ nĩ kĩrĩro twĩ nakĩo kĩnene mũno Jehova kũigua mũrutwo ũmwe no orage ũrĩa ũngĩ Jehova twekĩra iratũ cia aciari acio Jehova ona tũkaigua tũtingĩhota Ngai mwega nĩ tũngĩhoya you comfort that family dear Father na Ngai Ithe witũ na ciana citũ ũcimenyagĩrĩre Mwathani meciria macio moru Ngai mataramenya the consequences dear Lord Ngai witũ meke wega no marathime Mwathani reke makũmenye wega na magwĩtigĩre Jehova mwega nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ Mwathani nĩ ũtũhete o Ngai ũgatũhe ciana ici no gatũma tũhote kũmarera Mwathani ona ũgatũheaga irio cia kũmahe ona school fees Mwathani Ngai Ithe witũ na ithuĩ ũgatũbidi na kiugo nĩguo tũkamabidi Mwathani mwega nĩguo mathiĩ marũngĩrĩirie mĩthiĩre yao Jehova mwega rĩu Mwathani tũramarelease mathiĩ makarutwo nĩ arutani Mwathani arutani marutaga wĩra mũnene mũno Ngai nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wao Mwathani ona o Mwathani mekaga wega Ngai nĩ tũĩ no ũrĩ marĩhaga kĩndũ na kĩngĩ Ngai nĩ ũndũ wa time ĩyo maheaga ciana citũ Jehova mwega nĩ twacokia ngatho na twauga nĩ wega Mwathani na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku nĩ mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Let's go to Sunday school. Mwathani agocwo rekei tũ appreciate Elder Dani ciana citũ igĩthiaga kĩrathi na nĩ ihinda rĩega tũkũigua tũkĩgoca Mwathani na mĩgambo na tũkwambĩrĩrio nĩ Mission Board ĩkĩina kwaya meharĩrie. Ukai ithuothe andũ a Mission Board tũgoce Ngai na EVC kani tũgoce Ngai na tũgerie kũhiũha nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa maikarĩte. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke wa kukona wakarage hakuhĩ we Mwathani wakwa nĩtigĩra mbere ũrĩ hamwe na
Choir.
Thank you muno kwaya itu Ngai amurathime. Nĩ ihinda rĩngĩ tũgũkira ki tũigue tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa mekuo na tũkĩnyitwo ũgeni nĩ our session clerk. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngweka kamweke gaka handũ-inĩ ha parish minister na handũ-inĩ ha CAC session ndĩmũkaribishe inyuothe. Feel that in the right place as we continue to worship God. Na tugaga ati everyone is special. Just turn your neighbor, greet him or her and tell him or her that you are special. Thank you. Umuthi tũratongorio nĩ mission board na nĩo makoretwo mekuo kuma rũcinĩ nginya mahinda maya. Let's appreciate our mission board. Na nĩtuona nĩ marutĩte wĩra mwega. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmarathima magĩthiĩ na mbere kũmũtungata. Kiumia tũrorete nĩ kiumia kĩa JPRC. Nĩ makwanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginya 19th. Na nĩ ndĩrona Recho gũkũ. Ndiũkĩo twĩre ũrĩa mwĩbangĩte in the course of the week. I can see also Mr. Kiromo among other members of JPRC. Very briefly. Let's appreciate her. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Recho, mũthoni wa Ngũgĩ, ngahonoka na ngenda Ngai. Tũrorete kiumia kĩa JPRC na climax ĩgakorwo ya Sunday. Na thimu itũ ya JPRC mwaka ũyũ ĩroiga a people of truth and integrity, pursuing justice, protecting the vulnerable and living in unity. Eroima thĩinĩ wa John 8:32. Ikoiga, then you will know the truth and the truth shall set you free. Gĩtaũra thimũ ĩno na Gĩkũyũ nĩ kuuga atĩ andũ ama ũigĩrĩrĩki makĩthingatagia kĩhoto ona kũgitĩra arĩa matarĩ na hinya rĩu ningĩ gũikara na ũrũmwe. Na tũngĩringithania na thimũ itũ ya parish ĩrĩa tũngĩkorwo twĩna maũndũ maya mothe nĩ tũkũhota kwĩhanda wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, in the true prophetic word of God. Maũndũ marĩa twĩnamo thĩinĩ wa wiki ĩyo, twĩna maũndũ maigana ũna. Ũmũthĩ Sunday nĩ tũkũraũnchĩrwo kiumia kĩa JPRC thĩinĩ wa CAC session nĩ General Assembly officials na moderator witũ ona JPRC technical team. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũkaraũnchĩrwo nĩ mũtungatĩri witũ wa parish. Naguo Tuesday nĩ tũgagĩa na tree planting and social responsibility na itũ tũkamĩka Mũgũtha primary na Mũgũtha secondary. Again on Wednesday nĩ tũkagĩa community at all levels to organize a talk. Nĩ gwakorwo na talk on mental health gũkũ gwitũ kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday. Sorry, tree planting itũ tũtikamĩka Tuesday nĩ ũndũ wa the health talk on mental health. On Thursday kwĩna mahoya at country and at individual level tukihoera bũrũri witũ ona family citũ. Na nĩguo gagĩa na webinar ya JPRC members na all trained mediators. Friday nĩgũkagĩa na show ya kerĩ, talk show still on mental health. Naguo Saturday JPRC members tucemanie gũkũ nĩ ũndũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa JPRC week. JPRC itũ nĩ thiĩte ikinya mbere na ĩkapartner na our youth nĩ ũndũ wa kũgĩa na our youth YPCMF na Girl Guild nĩ ũndũ wa kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo a football night watch with a message. Koguo nĩ mũgũkaribishwo inyuothe especially for that football night watch with a message. Na tũgakorwo na facilitator na nĩ agatũhe
ndeto igatuteithia. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na harĩrie JPLC team wega makĩharĩria nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio wĩ mbere itũ. Thank you. Thank you. Let's appreciate her. Nego tutariria maundu maria maratanya in the course of the week. Mutugatirie leave gwiciria hau no to correct koguo no wage gukorwo ku Tuesday ni ku launch koguo we'll be launching it today. At the tail end of the second service. Mission board otoria matumenyithirie last week muthenya ni umuthi uria turoka ni etha tunyitanire hamwe ni undu wa gwetha indo cia gwaka congregation kanitha wa kuria PCA Kasunguni na our target is 2.7 twina information niyo ni twaheanite pledges koguo muthenya wa umuthi niguo tukurehe pledges icio ni etha wira ucio ugithio na mbere kwanjiriria. District fellowship ni muthenya wa 15th Wednesday 15th na ni kou district ini cito mathaa maria twitikiranĩtie kwina kiama gia sports ni mahotira gucemania muthenya wa Thursday na magibanga maundu koguo uhoro wa sports uri okuo 1st of August ni tuguthi tukimenyithagio maundu maria mathiite na mbere gukihariririo ni ndu wa muthenya ucio. Group iria cirekati no cirarikania ati 26 of July nio magatongoria service na members aria nao merirĩirie guthoma githomo kiu gia TE no makagia na kamweke ga kwiyandikithia ni tu coordinate go uhoro ucio ni Elder Kiuna. District treasurers, deacons aria ito mari district treasurer, our deacons who are district treasurer ni makumenyithia ati ni makagia na mucemanio muthenya wa Sunday na ni after the second service. PCMF ni maratumenyithia ati muthenya wa umuthi ni maharĩrĩirie praise and worship after the second service na ithuothe we are all welcomed ni etha tunyitanire hamwe ni undu wa praise kuguthathaya mwathani na kumugoca. Pastoral session kiama kia mabata ni gigakorwo kuo 2nd of August aria othe mena pastoral needs ni makurio mathio na mbere kuona elders na kiama kia mabata gigakorwo 2nd of August. PCMF, young PCMF na Daughters of Christ Girls Guild ni maraharĩrĩria gukona mubira wa mathako muthenya wa Kiumia. I think that will be final and they will be here from 6:30. Ni marathio na mbere kwiyandikithia young PCMF makiyandikithia na Edwin na Daughters of Christ Girls Guild mayandikithia na Lucy ni undu wa purpose of planning. Finally ni tukumenyithia kuhuruka kwa Elder Rebecca Wakina. Elder Rebecca Wakina no akuria PCA Ihigaine. When we were in the larger Ebenezer Parish, she was one of the elders at Asavire Ebenezer Parish. Koguo tukiririkana family iyo ni kuharĩrio memorial service muthenya wa umuthi at 2 p.m. ni undu wa kuririkana Elder Rebecca Wakina na ni kuria PCA Ihigaine. Mathiko ni muthenya wa Friday. Macio ni mutuma namo Ngai wa mwe murathime tuhoere maria twagirwo kuhoera na tuhingie maria twagirwo kuhingia. Thank you. Let us appreciate him. Thank you so much Elder Mugambi. Nĩ ihinda rĩngĩ tũgũkira ki tũgĩcokeria Ngai ngatho na iheo iria tũkire nacio tũgĩtongorio nĩ Elder Timothy. Bwana asifiwe. Tukuria deacons moke. Deacons na no twike na ihenya ni undu turamenya turi na wira munene ukiriho. Tugika uguo gwiciria indo icio ingĩ no iharagirio. Koguo tukwamba tuoe iheo cia kawaida na tithe tucoke riu mission board they will take over from there. Birishiba. Berea. Birishiba. Na Berea.
watu wengi. El Shaddai. Tumaini. Tumaini. So far hakuna mtu wa Berea. Haya. Twambĩrĩrie mwena ũyũ. We start from this side, these two rows. Side. So gwĩciria tũkũiga tondũ tũrĩ na indo ingĩ tũkũruta. Wale watu wako na tithe, they prepare, watakuja kusimama when we are offering the prayer for everything. Koguo mutaweka tu pare, and then we can get seated. Then we invite is it the patron or the chair? Chair. Thank you, Elder. Bwana asifiwe. Utikijareria mwathani agwacwa. That's better. Ndimhonoku ruciini ruru njitagwo Monica Njeri wa Njuguna na nindiragatha Jesu ni tondu na wakunginyiria muthenya uyu. Muthenya uyu ndirenda gwitikia ati hena irathimo citu muno mwathani ararekereria ni tondu otungata uria tuhete wa gwaka kanitha uria wa Kasunguni na Ngai atuhete akaga kuhe andu angi guo akimenyaga ithuĩ ni ithuĩ arenda kurathimira uhoro ucio. Horo ni tukoretwo tukimuhe na tukamuririkania ati ni turi na budget kana target ya 2.7 million na ndagika ino turutite 669 shillings 600 nicio turutite. Koguo no tugithiite gathabari ni twanjitie thabari na thabari no Ngai angituteithia tone njui ni egututeithia no tumirikie umuthi. Koguo tukiruta indo iria citu tukuruta umuthi tukira tukimenyaga Ngai witu ti muri ang'uru na Ngai no arekondaga mundu wa thi ni arekondaga na akariganirwo ni undu wa kaundu kanini. Wakeri angikorwo he kindu kuiguite ni ukwenda kuruta kana wariirio ni Ngai urute ndugetikire gitigare muhuko tukirute gigiothe. Wa gatatu andu aria maheanite ciao ma pledge na makihota kuriha pledges Ngai wa muoyo amurathime. Aria angi maheanire materials ona Ngai ndakamatige aturathime turi ithuothe. Na waria angi meranĩire na ni maremetwo ni gukorwo marihite pledge ni turi na account haria ya pay bill na account ni Kasunguni na ni indo icio riu turenda kuoya ihindo riri. Mundu ekere eyoere kirathimo giake na gutire mundu wina nini angikorwo icio nicio oima nacio. Gutire wina kindu kingimenwo angikorwo kiu nikio ena kio giothe kuri ithuĩ. Milioni ndengiteka milioni itari ciringi ĩmwe ndukaire ciaku uke wĩihũrĩtie uke ucinengerane na Ngai ni eguturathima. Tukuheana na njĩra ĩno ni kuri na andu tukuhe bahasa angikorwo ni twametĩte mari ageni
nitukumahe bahasa na mekwandika hau ritwa district na akiandike we ni mugeni na akiandike ngoro agituma M-Pesa andike M-Pesa angikorwo cikire cash ni eguciikira hau na ciandike ni cash ni 1,000 ni 100 kiria mundu agukorwo aheanite. Iyo ni group ya mbere ya ageni. Iwe ngi nayo ni andu aria meranire pledge na matihotete gukorwo macirutite tugite ni undu wa accountability no twende kumenya ciukite atia. Koguo mandika bahasa yao ritwa na district ni ekwandika pledge ekwandika kiugo tu pledge ni tukumenya ni pledge iri eranire arenda kumirehe umuthi uria tweranire. Angikorwo pledge yo gukorwo M-Pesa ongere kiugo M-Pesa, angikorwo cigukorwo cie cash ongere kiugo cash. Ndikau ni twanyitana ha pledge na cash ni ageni na aria meranire pledge ciao na gucirehaga umuthi. Koguo mundu ekwandika ritwa andike ni guest kana ni mugeni kana ni pledge. Ongoro ni M-Pesa andike hau M-Pesa, ongoro ni cash andike ni 1,000 kana 100 iria mwathani ekumuteithia. Group yo engi ikuheana mbeca ni mundu wothe warihire pledge yake iria eranire na ni aneanire na gatagati-ini gaka Ngai no amwirite citiganite kana ni akihetwo ni Ngai akerwo twara icio. Acio nao no tukumahe kamweke kao niguo mundu ndakaikoinuka na kindu kia Ngai kiria Ngai arendaga arute. Gikorwo nikio Ngai abangite na nigigukurehithiriria kirathimo ni tukwenda tucirehe ciothe. Na gukiri uguo ni ngwenda gwita our patron na wabici ya Mission Board. Patron wito na wabici ya Mission Board niguo moke to introduce ona ithue turute indo citu. Mission Board office ni ndirona turi ithuothe tigo motari haha. Okay, na uria wi muico etagwo Milka Chege niwe vice secretary wa Mission Board. Reke itomo appreciate ni aruta wira mwega na kio turigainie nake mwena wakwa wa motho ni Martin Mugambi niwe vice chair wa Mission Board. Appreciate Mugambi. At the far end we have our evangelist who is also the secretary wa Mission Board. Reke ito appreciate evangelist kam secretary wa Mission Board. Na niĩ ndĩkĩrĩ chair kwa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ ũgoci wa Ngai na no ngĩkigoca Ngai. Tũtirĩ na wa treasurer nĩ amba kuma etagwo Ann Gacogo na nĩ njũĩ nĩ egũgĩũka ihinda rĩtathiĩte kũnene. Kahinda gaka ngone patron atugeithie na introduce. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo ya guoko. Amen. Nĩ tũkũgoca Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa kũhotithio na tugakinyanĩrio twiranĩire na mwathani na gacoka gatwĩka wega. We are not taking it for granted. Nĩ honokete rũcinĩ rũrũ. Ngai nĩ mwega na nĩ tondũ nĩ tweranĩire nĩ tũgoka mũthenya ũyũ nĩgetha tũrute indo cia gwaka kanitha. Ithuĩ tũkaheo opportunity tũkĩmenyaga kũrĩ mũndũ werirwo niĩ ndũngĩnjakĩra nyũmba yao yakwa. No ithuĩ nĩ tũhetwo opportunity no nini witũ. So it is a great opportunity, it's a great honor. God loves a cheerful giver. Nike we nakyo utaheiro dire de nakyo itaheiro goshithagia Ngai na utaheiro goshithagia Ngai na kĩrĩa na nekei secretary witu atwire kaundu na no evangelist witu tumu appreciate arutete wira munene niwe ukoretwo agiturekondera uria tukoretwo tugithi. Bwana asifiwe. Kanitha mwathani agocwo ngeithio guo ndi muhonoku na ndi na thayo wa Ngai miaraho eno na ngagikenera Ngai ni tondu ni atuhe kanya kangi tunyitanirire nigetha twoke Kasuguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikuhoya thijo ya mutungatiri ni egutumanite nauga tondu ari rutha agatuhe blessings ciake nigetha wira uyu urutike. Bwana Yesu asifiwe. Na akiri hamwe na ithue na ni njui hari ari okorwo ni aratuona ni njui nake no mukenu ni tondu wa wira uria turaruta. God bless you ona tugithii na mbere na gutungata. Bwana asifiwe. Tutigucokera uria Monica uga to ni ugo uria tugwika. Wakorwo we guest oya basha nigetha wandike uguo uga wakorwo ni wa pledgete oya basha
na wakorwo nĩ ũraigua no uqualify kuoya mbaca ũmũthĩ woe. Bwana asifiwe. Mwe mbaca nĩgetha twambĩrĩrie kũ receive. Ndĩrenda gwĩta wa CBM treasurer, and I saw you. Where are you seated? Kindly come. Tukwambĩrĩria nĩ mission board na IVC. Mission board na IVC. Rugamai. Twambĩrĩrie na wabici tutongorie acio angĩ matume thutha. Okay. Na no tũgwĩta session clerk. Where is our session clerk? Please come. Tũkũnengereria mbeca citũ session clerk. Na nyitirwo kĩondo nĩ our CBM treasurer. Aya mission board mehaha and nĩ meharĩirie. So which way do you want to? Thank you. Monica Juguna is here. Let's appreciate her. 15,000. Iridano Kuma Evangelist. Let's appreciate them. 3,000 from Martin. 4,000 from John Kamau. Let's appreciate Elder. Mutugatiri wa Kasuguni ni atureheire iheo ciake haha, addition contribution. Danajua nĩ cigana. Masigitao pay bill 20,000 already deposited. Caroline Mutegi from Australia 20,000. Elder Rusi 20,000. Let's appreciate those members. 5,000 from Rhoda. Let's appreciate Rhoda Mungai. Nancy Wajiro 3,000. Let's appreciate her. Milka Joki Chege guest 10,000 from Reri. Let's appreciate her. Jacinta, God bless you, 8,000. 1,000 from our Winfred Jogona. From Sharon District, family of Erio Didongo Nyongo, our guest, 17,000. Let's appreciate. Naomi Dande, guest, 5,000. Let's appreciate her. 2,000 from Pauline Mwangi. Let's appreciate her. Alice Waigajo, 3,000. Let's appreciate her. 2,000 from Ruse. Let's appreciate her. Anthony Gitao and family M-Pesa, 2,000, and cash 10,000. Let's appreciate her. Margaret is here with M-Pesa of 2,000. Let's appreciate her. As your name, mission board. Na nĩmaikĩrĩrio haha nĩ Wambui Chege, our CBM treasurer, with the 10,000. Let's appreciate that team. Thank you very much. Get to appreciate session clerk. Tucoke tumwĩte haha raini-inĩ mena elders. All the elders in the church, kindly come. All the elders in the church, nĩ njũĩ amwe nĩ maikĩtie pay bill, but let them come. Ito tukire hamwe. Okay, elders. Elder Kamau arauga nĩ arutire twĩ nake. Yeah, you can come in any order. Elder Timothy, thank you very much. God bless you. A pledge of 10,000. Elder Alice has given us 10,000 in the pay bill. Elder Charles has pledged 5,000, has given 10,000 and a pledge of 5. M-Pesa 5,000 given. Our session clerk has given us 10,000 pay bill. Elder Kuna na nealutete nejo nealutete. He is among the people who gave first when we pledged. Tomo appreciate. We thank God. Twena ageni, ugai ageni. Natumana, even in the English service we had quite a number na nditurenda moke. Ukai ageni aitu tutamugwetete. Just come. Ageni aitu ndirake muona ni hindi marandika bahasa. Na aria mwa pledgire muoe bahasa nigetha mwandike.
ukai ageni tutagutinda tukimwanirira maritwa na akorwo kuri spouses elders magutumitwo no moke ni mwona atu na ageni aingi tahura irohe ni undu wa ageni. Yes, we wrote letters to them. Some we just called them casually and they agreed. We don't take that for granted. Gayarogo soka CBM treasurer. Tukwambirira na ageni aria matire haha no ni matutumeire mbeca. Monica. Thank you. Maureen Githiora kuma Riverside 10,000 nitumuhurire ruhi. Ruth Kafogo kuma Riverside 10,000 tumahurire ruhi. Thank you Monica. Acione aria matari haha na ni matuhete mbeca. Twina Nancy Migwe 10,000. Thank you very much Nancy. Tolena Simon Moirore's family 10,000. God bless you. Twina Mr. and Mrs. Cairo 30,000. God bless you. Twina Mr. Jao and family Lely 20,000. Thank God. Pay bill 10. Today's M-Pesa 10. Right. Twina Rose Mudhira from Bethlehem. Cash of 10,000 and a pledge of 2,000. Thank you, Rose. God bless you. Mr. Kafiro ehaha niatuhete 25,000. Let us appreciate. Twina David Kamau Marigi of Riverside 22,000. Yes. Tulathi oguo. Twina Mr. and Mrs. Shege Nyogo nimatuhete 16,000. Thank you very much, sister. Yes, twina mwalimu Nancy Joroge 20,000. Thank you very much. Tuko na a pledge of Mr. and Mrs. Justus Kimodo 5,000. Thank you, God bless you. Na twina yes, igine paid to the pay bill 5,000. Twina the Mwanekis family. They have pledged 10,000. They have given to the M-Pesa 5,000. Thank you. God bless you. Twina dagitari haha oyo dagitari na ato M-Pesa 5,000. Na twina yes na halena ige 5,000. 10,000. Thank you very much. God bless you. Yes, twina Halon. Halon has given us 10,000 cash. Thank you, Halon. And from Zion District, twina Solomon Thiongo, ato Magiridano. Thank you very much. God bless you. Tuko na Mercy wa praise team. Ato M-Pesa a pledge of 5,000 and she has sent 1,000. Twina Mama Grace. Ameni Mama Grace. Yes, ama this is our chief guest. Nimunaona bahasha yao? Si munaona bahasha? Ama hamuoni? Munaona bahasha? Hata kala ni different. Etago Jane Wawero, her family and her friends, they have given us 150,000. Mogiokira. Mumenya twina guests na twina chief guests. Etigo. Nigetha moto ikirerie na weitie yo. Etigo. Yes. Sasa tunataka wale hawana bahasha who pledged pledges. Wale wali pledge na wanataka kuona their pledges. Are you seated there? Na ni wa pledge na ndio reda kuona or you have already honored through M-Pesa. Hakuna mtu anataka kuona pledge. Kujeni nilikuwa najua tu. Yeah, thank you. Thank you very much. God bless you. Ndio wako pledge na boga yatekera gushirehe muthenya omothe. Ucio ni aona yake ya ngiriemwe. Thank you very much. Ucio nake ni aona ya 5,000. We thank God 1,000. We thank God 4,000. We thank God pledge. We thank God 1,000. 1,000. Yeah, pesa nyingi 5,000. Pesa inakuja ndio hii.
Hii yote hii ni gapi nisomee? Kuna 4,000, kuna 2,000. Thank you very much Mr. Gadhuru. 2,800. Tuna hiyo ya 5,000. Thank you very much. Tuna 2,000. Tuko na 1,000. Tuko na 2,000. Tuko na 3,000. Tuko na 1,000. Tuko na 2,000. Mr. Kafaiko, thank you very much. Yes, Mr. Kiromo, 5,000. 5, 1. Wanyaga 3,000. Tumaini Nancy Mugoiri 1,000. Tuko na ingine hapa 2,000. Yes, thank you. 10,000 Grace. Mwalimu Grace 10,000 iko pay bill. M-Pesa Jacinta. Tuko na M-Pesa 1,000. Tuko na 2,000 from Shalom, that is Esther. Tuko na Nyinanya Godie 1,000. Tuko na my daughter here, she has given us akuandika pesa 2,000. Thank you very much. We have Mr. Kanyere 2,000. Thank you, God bless you. M-Pesa 2,000. Tuko na 2,000 ingine ya Jesse Karaoke. My sister wa choir 2,000. Tell the admin 2,000. Thank you very much. God bless you. Yes. Derodi kauge. Bogo 4,400. Tahulira ibogo ruhi. Wakifata uliotoya sai 2,400. Tuena Shalom Masi Gitonga 1,000. Tuko na Asha Isiobesa nyige. Tuko na Elizabeth 10,000. Thank you very much Elizabeth. Tuko na 5,000 Mr. Dhaman. Naitwa Dhaman? Degwa. Yeah. Tuena pledge ya M-Pesa ya Lea ni ya Luta Grigere. Yeah, thank you very much Dina. Oh, ni ya Luta siake wa bogo ni aromerera na girie mwe. Tuko na John Mutuli 1,000. Na tuko na brother here Samuel Kang'ethe 4,000. Thank you very much. Thank you very much. No geo ikaleta the na bahasha. Kama uko na bahasha kuja. Bahasha. Watu wa bahasha. We say tukugete no we qualify we andikire bahasha. Tutikogweta letu uweke tu. Yona kuliona bahasha. Bahasha ni imere mweno yo bahasha. Thank you our brother. God bless you. 5,000. Thank you. Ni ogwo. Kanisa la kesho 10,000. Thank you very much. God bless you. Oh, thank you. God bless you. Mr. Damara 2,000. Any other envelope? Any envelope kaya Mr. Any ya Ebeneza, Besa, cash, money. Tumeanza cash. Simama kama uko na cash. Kama uko na cash simama, tumeingia kwa cash. Giridha Toisio from our brother, our son. We have 2,000. Shalom, we have 2,000. Thank you very much. We have 1,000. Lei Besa, leo toigelile Besa. Thank you very much. Thank you, Shiro. 2,000. Thango you. Ona tutirago etandatiga. Lehei tu. 2,000, 4,000. Come. Oka lehei Besa leo sio ginya igana ya buru ya yellow. Pesa yote ikuje. Letani pesa. Mutikainukie Besa mushi. Angalia kama iko. Nini uguo ukirai Besa itigacoke mucie tondu tutie muthenya ungi tuhetwo wa kasuguni. Please simameni hata mkimpigiwa makofi ya msimami. Thank you our sister. God bless. Ni uguo agathuru itigacoke mucie ona si bag. Thank you very much. Angalia kama mfuko iko na kitu. Okay odoini ona mutika negereni ni guga dikuga. Thank you very much. God bless you. Kuna mtu mwingine tumeacha huko. Ni umurora thimo ni Ngai na muongerere na turia muririkanite amwikire maundu mothe maria. Thank you very much. Okay.
ukai tutanarĩkia. Kujeni ninyi wote. Mwagine ndakuona, thank you very much. Kujeni. Uka. Gutire mundu takoragwo na opportunity yake wira-inĩ wa Ngai. We all have opportunities. Kindly come the way you are. Uka iturute wira wa Ngai. Turaruta wira wa muthamaki. Okay. God bless you. May God bless you. God bless you. Gwiciria nĩ twarĩkia tuma na andũ mauma na tithe. Akorwo nĩ uma na tithe rũgama. Mbeca no iroka ingĩ ici cia gũikĩrĩria. Nyina Grace arauga ndakuma mũtamũikĩrĩirie. Nani anataka kuguswa? Please, ni Shiro, ukai mũmũikĩrĩrie. She has done good. Ni wakorwo wĩna kanyamũ kanini. Eka itumo appreciate. Kafiro, Mr. Kafiro, thank you very much. Ni ukai. Ate mũikĩrĩrie na korwo nĩ M-Pesa. Let us appreciate her. We'll also do it in M-Pesa. Thank you very much. Thank you very much. Elders atemoke. Elders atemoke. Atenema ikia. Eisi besa na goko. Jane, eisi besa. Watu wanakupenda, wanaleta pesa. Thank you. God bless you. Okay. Mundu anathondekwo nĩ ndagĩtarĩ. Okay. Thank you very much. Ici ingĩ na gũkũ kwaya-inĩ. Kujeni. Ici mbeca. Wow. Thank you, our neighbor. Thank you. Nĩguo wa Ngai. Thank you very much. Nani mwingine? Yeah, thank you Mrs. Geshoe. God bless you. Ni wega. Nitwagoca Ngai. By the way, we did not tell Jane Waweru to be a chief guest. She just declared herself. Tutimuhorera rohe. We did not request her. She just declared herself. And so we are really humbled, Jane. We thank God. So wale mauma na M-Pesa ana kĩndũ gĩtagwo tithe, okay? Deacons, okay? You can go, thank you. Deacons, come, you take you the baskets. Our evangelists, come and pray for the offering. Ngoja tu ashukue emwe tu. That's a few. Deacons no boy a few, just a few. Just a few toe shiganona tuke nacio deacons. Kanitha na ithuĩ tũrũgame. Tukonda kwamba kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũcio warutĩka. Nĩ tũĩ kanitha wa Kasuguni nĩ mwakiku. Bwana Yesu asifiwe. Na angĩkorwo wĩ hau na ũmũthĩ nduma ndũkwĩbangĩte na no ũigue biũ wĩra ũcio nĩ ũkwenda kũruta, the pay bill is open, the project is open, you can just send. Na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda na gũgĩtuĩka mũgeni no wĩite no rute. Bwana Yesu asifiwe. So may God bless you. Amwĩkĩre wega ona arĩa me online maratuona na nĩ ma support wĩra ũyũ. May God bless you. Reke itũhoe. Nĩ tũkwenda gũkwambararia na gũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ Ngai. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa indo icio waheana thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ every worship is complete rĩrĩa twaruta mawĩra mothe marĩa twĩtĩire gatũrũme ka ũthingu. Ona ihinda rĩrĩ twaheana indo citũ Mwathani, irĩ mĩhothi, irĩ icunjĩ citũ cia 10, irĩ ngatho, ona irĩ project ya gwaka Kasuguni Mwathani. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho na tũkuga ũgatuĩka wa kwagĩrĩra na ũgĩtuĩka wa gũtũtungatĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ gatũrũme ka ũthingu. Harĩa indo ici ciauma Mwathani twahoya ũgĩtuĩka wa gũcicokia kĩndũ na kĩngĩ
no ngĩtuĩka wa gũtwararamiria mawĩra maitũ Mwathani, biacara citũ, kũrĩa guothe tũrutaga kĩrĩa tuonaga Mwathani, ũngĩtuĩka wa gũkĩararamia. Na wĩra ũrĩa indo ici igũthiĩ kũruta Mwathani, twahoya ũngĩtuĩka wa gũtheremia kiugo gĩaku, nĩgetha ũngĩtuĩra wonekanĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno, kũrĩa guothe tũrĩhutagia, ũngĩtuĩka wa kuonekana gatũrũme ka ũthingu. Project ĩno ya Gasungu nĩ twamĩnengera moko-inĩ maku, ũngĩtuĩka wa kuonekana kuo Mwathani, nĩgetha wĩra ũyũ ũkĩrutĩka na mbeca iria ciothe ikuoneka cingĩtuĩka cia kũgocithia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Tuĩka wa gũtungatĩra ũmwe witũ wa aruta arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ, arĩa megũtũmanĩte, arĩa maratuonera online. May you come and bless all of us. Tũtungatĩre twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. God bless you. Bwana asifiwe. That was a beautiful session. Ngai wa muoyo aromũrathima inyuothe. Rekei twĩhũrĩre rũhĩ ithuothe. Nĩ wĩra mwega twaruta. Rĩu tũgũcoka tũkireki tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ moimanĩte thutha. Rĩa mbere kuma Mathayo 12:28 to 37 nĩ Nancy Mũirũrĩ, na ithoma rĩa kerĩ kuma Mathayo 17:1 to 10 nĩ Beth Nyambura. Karibuni. Bwana asifiwe. Tũkũhingũria mabuku maitũ Biblia, tuthome Mathayo 12. Mathayo 12 kwambĩrĩria 28 nginya 37. Andũ arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1,118 na no twambĩrĩria angĩkorwo nĩ muonete. No rĩrĩ, ingĩkorwo niĩ nyingataga ndaimono na hinya wa Roho wa Ngai, no gũtuĩke atĩ ũthamaki wa Ngai ũmũkorereire. Na rĩrĩ, mũndũ angĩhota atĩa gũtonya nyũmba ya mũndũ karau, amũtahe indo ciake, atambĩte kuoha karau ũcio, ĩndĩ ĩyo nĩrĩo agacoka kumutaha indo iria irĩ nyũmba yake. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ thiritũ na niĩ nĩ thũ yakwa, na ũrĩa ũtacokagĩrĩria hamwe na niĩ ũcio nĩ aharaganagia. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ makoherwo mehia mothe na irumi ciothe, na mũndũ angĩruma roho ndakoherwo. Na ũrĩa ũcambagia mũrũ wa mũndũ nĩ akoherwo, no ũrĩa ũcambagia Roho Mũtheru ndakoherwo ona rĩ, mahinda maya ona kana mahinda marĩa magoka. Agĩrĩriai mĩtĩ na mwagĩrĩrie maciaro maguo, kana mũthũkie mũtĩ na mũthũkie maciaro maguo, tondũ mũtĩ ũmenyekaga nĩ ũndũ wa maciaro maguo. Inyuĩ njiaro cia nyamũ cia thĩ, kwahoteka atĩa kwaria maũndũ mega mũkĩrĩ oru, tondũ kanua karagia maũndũ marĩa maihũire ngoro. Mũndũ ũrĩa mwega arutaga maũndũ mega mũthithũ-inĩ wake mwega, na mũndũ ũrĩa mũũru arutaga maũndũ moru mũthithũ-inĩ wake mũũru. Na ngũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kiugo o gĩothe gĩa tũhũ kĩrĩa kĩngĩario nĩ andũ no mũhaka makoiga gĩtũmi gĩakĩo mũthenya ũcio wa ciira. Nĩ gũkorwo ciugo ciaku nĩcio itũmaga ũtuo mũthingu, nacio ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũũru. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Ngai wa mũrathime. Mwathani agoco kanitha. Tũgũthoma Mathayo 17 kuma hau 1 nginya 10, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 11:25, na nĩ tũgũthoma. Na matukũ matatũ mathirarĩ, Jesu agĩtwara Petero na
Jakubu na mũrũ wa nyina Johana. Akĩmakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ andũ. Na hau mbere yao akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga, na ũthiũ wake ũkĩara ta riũa, nacio nguo ciake ikĩerũha o ta ũtheri. Na atĩrĩrĩ, makiumĩrĩrwo nĩ Musa na Elija makĩaranĩria nake. Nake Petero agĩcokia ũhoro akĩra Jesu, Mwathani, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ? Ũngĩenda-rĩ, nĩ ngwaka ithũnũ ithatũ gũkũ, kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩmwe kĩa Elija. O akĩaria-rĩ, hagĩũka itu rĩkengu rĩkĩmahumbĩra, na atĩrĩ, mũgambo ũkiuma itu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, nĩngenaga mũno nĩwe, mũiguagei. No arutwo maigua ũguo makĩinamĩrĩra makĩturumithia mothiũ thĩ, metigĩrĩte mũno. Nake Jesu agĩũka akĩmahutia akĩmera, ũkĩrai na mũtigetigĩre. Nao matira maitho, matigana kuona mũndũ tiga o Jesu wiki. Na rĩrĩ, maikũrũka makiuma kĩrĩma-inĩ, Jesu akĩmatha akĩmera atĩrĩ, tigai kwĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũndũ ũcio mwona, nginya hĩndĩ ĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ akariũka aime kũrĩ arĩa akuũ. Ya 10 nĩyo ya mũico. Nao arutwo ake makĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andĩki marũa mauge atĩ no mũhaka Elija ambe oke? Ngai arathime ciugo ciake theru. Mwathani agocwo. Rekei tu appreciate athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega. Tũgũcoka tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ, rwĩmbo number 323, ũtheri wa karĩma-inĩ. Wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩra tawa na ũninĩre nduma, ndanina
Tangu odeboku ube ekeno gyaku hotage gogokumia musi ucio wa iguru kuwendaga njoke meciria magoro yakwa nĩ magucothereirie ũkĩngi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩano gĩgathira Mwathani nĩũmbũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wagũkũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani roho ciaguo nginya tene na tene ũkĩngi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩano gĩgathira. Ithe witũ mwene tha we wombire thĩ na igũrũ na ũkĩũmba mũndũ arĩ wa mũico nĩ getha oke atungate na arore indo iria wamũtigĩire nĩ twagũcokeria ngatho twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai witũ andũ aya nĩ megũikara thĩ na niĩ Ngai witũ ndigwo ndũgamĩte nĩ getha ũndũmĩre ũmarĩrie. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kwarĩria ngoro ici nĩ getha iria baba witũ igũthũkagĩrwo ũmagũthũkĩre. Arĩa maiguaga na mĩhehu Ngai witũ marĩrie, ona arĩa maiguaga na ngerekano Ngai witũ tuĩke wa kũmeka ũguo. Andũ aya Ngai witũ twahoya roho waku ũrohonania ũrohonokania ũrotũtũria kiugo-inĩ gĩaku tondũ nokĩo kĩega tondũ we wĩ Ngai mũnene. Twagĩcokia ngatho twakũnenehia tondũ wĩ Ngai mwega na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo mũthamaki witũ. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Eliud Ndung'u wa Nyongo na nĩ njendete Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnguĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Ngai witũ nĩ mwega tondũ wa kanitha ũyũ na nĩ tũgĩthomaga hamwe na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ anjĩrire ngĩũke nĩ getha ndĩmwarĩrie. Nĩngũoya kamweke gaka njokie ngatho nĩ tondũ wa elders aitũ, deacons na andũ othe nĩ getha Ngai witũ atuĩke wa gũtũthikĩrĩria. Kiugo kĩa Ngai nĩwe mwene na nĩwe ũtũmaga tũigue na nĩ getha tũtũre. Mahinda-inĩ marĩa itahonokete ndendete gũikara harĩa thutha na nĩ ndendete kuma mũno ngathiĩ ngathimĩra thaa thita na nuthu yakinya nĩ getha njoe mami njokie kanitha. No Ngai witũ akĩnjĩra ca ngũthurĩte nĩ getha ũke warĩrie ciana ciakwa na Ngai witũ agĩkĩhonokia. Ndĩratũra ndĩrera Ngai ndĩrahinga ndĩraiga rĩu ndikwenda gũcoka kũhunjia tondũ kwĩna andũ aingĩ marahunjia Ngai witũ mahe kũhunjia. Ngai witũ aranjũria ũtukũ ũyũ ũngĩ ũrarega kũhunjia nĩkĩ? Ndĩramwĩra tondũ andũ matiguaga. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndĩrathiĩ Ruiru town ndĩracemania na ndĩrona mũtumia nyumĩte thutha mũno o ndarũgama akarũgama ndathiĩ agathiĩ nginya ndĩrakĩrũgama harĩa bindi ndĩramũria haha nũĩ ndangĩkĩhũrĩra angĩkorwo nĩ mbara akĩrĩ nayo. Aroka aranjĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩgĩte gwitũ kanitha mũnera watũhunjĩirie ibuku rĩna na ũndũ ũcio nĩ ũtũraga ũngiaga tondũ nĩ ũtũmĩte honoke na ũgatũma andũ akwa mahonoke. Mwathani akĩnjũria ũcio ndaiguire. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndoka gũkwĩra ũhingũre matũ maku nĩ getha ũigue. Ngĩthiĩ Gatũndũ mũhunjia njenga akĩnjia tondũ mũtumia wake nĩ arekĩrwo mbanji. Mũhunjia ũrĩa gwĩtĩte nĩ atĩra thiĩ ngahunjie gwake. Rĩrĩa ndathire kũhunjia mũtumia ũngĩ agĩũka agĩikara harĩa ndĩ ndamwĩra arĩa irio ndararĩa na twakĩrĩa thĩnjĩre ngĩkĩrigwo mũndũ ũyũ nĩkĩ. Ndarĩkia akĩnjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩgĩte gũkũ gwitũ kanitha-inĩ wahunjirie nginya ona ũmũthĩ ndũrangũcaragia hoera. Bwana asifiwe.
ndenda kuga no gukorwo ni tukaga nyumba-ini ya Ngai na tukona ta ni mahinda turate na nikio muthenya wa muthe kiugo kiria gitutongoririe ati hindi ria Jesu abatithirio ati ni kwaiguikire mugambo ukiuga uyu niwe mwana wakwa uria nyendete ma. Bwana asifiwe. Twahota gukorwo ni tukaga nyumba-ini ya Ngai na tutigua mugambo. Twahota gukorwo ni twihangagia muno ni tondu wa maundu maria magatuma tugatuika andu, no kiugo kia Ngai gigatwira ati uyu ni mwana wakwa uria nyendete ma. Tutihunjagia uhoro wa maundu maria mangi maguta buroti na maundu maria mangi maringithanagio. Turingagia uhoro wa mundu kwirira na gutura endete Ngai. Bwana asifiwe. Nigetha indo ciaku na Ngai ciothe nyitithanio. Haleluya. No kiria gitumaga turege gutwana na Ngai na guikara ta uria Ngai endaga ni tondu ni turi na kamwitio gaitu karia twethureire. Bwana asifiwe. Na ni karia twethureire tukiona ta twi kirathi kingi ki iguru ona tungiandika muiretu wira tutikumuriha. Haleluya. Twandika mundu wa wira tutikumuruhera tukumucereria mahitia riga tumutinie mbia ciake. Muthenya wa muthe ndoka kuga atiriri Ngai uyu tuhunjagia uhoro wake. Bwana asifiwe. Ndendaga andu mariagira andu nguru, koguo ni wega kurihaga mundu haki yake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mahinda-ini maya andu maregete kugaruruka makenda guikara ta uria thi irenda, no kiugo kia Ngai no kio gigatura na gutire hindi tugacenjia kiugo kia Ngai turehe kingi tiga kio. Ngeitheri ucio muriganitie. Bwana asifiwe. Jesu akiaria uhoro uyu Mathayo 4:12 na ni wega kumithoma yothe. Jesu ni kiuria oritio kiria kingituma arutwo ake mathi marie irio na ni muthenya wa Thabatũ. Ndie ni andu aigana magiago ni muthenya wa Thabatũ tondu Kristo mwana wa Ngai ni ahiukiirwo ni kiuria giki. Bwana asifiwe. Na ni haroria no ngihota kuoya athie kwa mundu karau kana mundu munene uthio ukamutahe indo ciake, yani nita gutaha menda gutaha Kristo bati amenyete Kristo niwe kanitha. Ndungeithiri cio ngimwira Kristo ari kanitha ona kana ni tumagare twirwo gu kana cucu mekaga tumarumirire Kristo mwenyewe ari kanitha. Bwana asifiwe. Na niho Kristo mwana wa Ngai aramera atiriri ati uria ukaruma Roho Mutheru ndakoherwo. Bwana asifiwe. Ni andu igana muthenya wa muthe marumite Roho Mutheru? Ni andu igana muthenya wa muthe turega gutia Roho Mutheru? Ona ringi twathie twiga turia kanitha toy wa PCA tukerwo tutikorwo na roho tondu tuoneka ta tutahiukagia roho ucio. Bwana asifiwe. Murata wakwa ndi akwira atiriri mahinda mothe ugutura thiini wa nyumba ya Ngai tiaga Roho Mutheru nigetha hote gukuringia kuu kungi kuria batara kuringio. Haleluya. Tuoka kuina tuinagire Ngai witu ta twina andu mena roho. Haleluya. Meciria Ngai witu tuhete kuria miciini kuu tutindaga rekei ituike kigongona kia Ngai. Rekei tutige gutuika meciria twinayo niko kwina harano iria nyingi. Haleluya. Athuri ni maregete kwihoka micii mehokete ba mahinda-ini maya ni tondu inegene na mbara iria ci mucii. Haleluya. Turaimagara ukaigua ta ucie cio ngi turacemanitie nake agithambia ngari akanjira athuri maregeire ngari ni matirainuka ati marathi kuringaringa makamondo inuka kaiga nyinuke ku. Bwana asifiwe. Reke micii yo twarikia kuhonoka tumitue kigongona kia Ngai nigetha kiugo kiria kiuru twerwo kiugo gethe tukaria gutire kiugo takaigirira metha-ini nigetha uge kiria giatumire uge. Bwana asifiwe. Kiugo kia Ngai giatwira atiriri ati muti ni wagiragia matunda. Kristo mwana wa Ngai arari uhoro wa muti ukwagiria matunda. Muti uturari uhoro waguo ni mathomo ma tuhetwo haha. Bwana asifiwe. Ground yaku kiugo kia Ngai ni kirona handu. Bwana asifiwe. Ni uthomaga kirikaniro. Haleluya. Bwana asifiwe. Hindi iria andu marega guciara kana marega guthikirirwo tondu ndiraragwo ni Mwathani ndimuhe uhoro wa irenge. Irenge ungirihanda rithiaga ritambite rikirutaga miri. Haleluya. Na rigacoka rigaciara rigathie rigatamburuka kuraihu.
Bwana asifiwe. Uguo niguo mukristiano arabatara guthii aciarĩire Kristo. Uguo niguo arabatara guthikirirwo nigetha finally amuciarire ithenge inene thiini wa muturire-ini wake. Bwana asifiwe. Tondu wona twarega guthikirirwo ni kiugo kia Ngai tukuhana ta waru. Waru ingeraga guthikirirwo. Bwana asifiwe. Waru ingeraga guthikirirwo gutire kindu ingiumia kana tiguo. Kana hindi rio kurimaga ungeraga gucimba na thi nigetha hande waru iguru ria handu hena mutiri ndikukura. Ona muthenya wa muthi ungeraga kuhandwo ni Kristo. Ungeraga guthoma kiugo kia Ngai gituike nikio gigutongoria. Utongoragio ni thimu ĩrĩa ĩraiga ta ũrĩa andũ a mahinda maya woria kairitu gakahinda ga kũrugĩre cabaci akamba gũthiĩ thimũ-inĩ amenye mũtu ũtukanagia atĩa. Rĩu mararuga na thimũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Koguo kiugo kĩa Ngai Kristo mwana wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ atĩ wona mũtĩ warega gũkũra wega kana mwarega kũhanda wega nĩ ũkuma matunda moru. Mũrata wakwa, mahinda-inĩ marĩa mothe ũratũra nĩ andũ aigana ũramenyerera hĩndĩ ĩrĩa ũraria. Mahinda-inĩ marĩa ũratũra mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra nĩ mahinda ma gũcokereria andũ moke ũthamaki-inĩ wa Ngai kana nĩ mahinda maku ma gwĩtũgĩria. Bwana asifiwe. Mahinda-inĩ mamwe marĩa tũratũra indo cia gũkũ thĩ icio tũcaragia na ũru mũingĩ na icio twĩhokaga tarĩ cio igatũkinyia igũrũ ndĩrenda gũkwĩra itingĩgũkinyia igũrũ. No Ngai witũ angĩkũrathimĩra cio no ũkenagĩre cio no kaiguaga ũkĩrĩa matunda macio nĩ tondũ Ngai nĩ akũhete. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũtangĩoha karahũ ndũngĩhota kũruta kĩndũ kũu gwa karahũ. Bwana asifiwe. Mũrata wakwa mahinda-inĩ maya angĩkorwo nĩ ũrĩte Kristo wega nĩkĩ kĩngĩtũma ũrutwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ mũndũ? Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ akwĩre atĩ tũngĩruta kĩna nĩguo tũngĩtuĩka andũ akinyanĩru ta Akristiano? Bwana asifiwe. Nĩ mahinda mega ma kũrũgama tondũ mũndũ ũrĩte Kristo nĩ ta mũndũ wĩ kanitha wa PCA. Mũndũ yani mũ PCA. Mũndũ ũngĩhota kũruta mũndũ wa PCA kanitha-inĩ gũtuĩkaga nĩ ũgeretie mũno. Ona ũngĩhota kũruta mũndũ wa gathondeki ũmũrute wĩtĩkio-inĩ ũcio ĩta arĩa marutirwo kũ magĩũka makĩhika gũkũ. In fact mũndũ ũcio rĩagĩrĩirwo nĩ kũhũrĩrwo rũhĩ ũkarehe mũgathondeki gũkũ gwitũ na agatuĩka wa gũkũ. Nĩ tũmahũrĩre rũhĩ rũmwe. Bwana asifiwe. Tondũ mahinda-inĩ mamwe nĩ ta kuoya mũithĩramu ũthiĩ ũkamũrute ũithĩramu-inĩ. Rekei tũrĩe Kristo nigetha tũtherũkage Kristo. Bwana asifiwe. Na wona tweka ũguo nĩ tũgatũra tũrĩ a Ngai. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mahinda-inĩ marĩa mothe ũratũra tuĩka matunda mega mangĩrĩka. Nĩ ũru mũno mahinda-inĩ ta maya hĩndĩ ĩrĩa warakara tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahiũkĩrwo ciugo iria twaragia itingĩtũma Kristo mwana wa Ngai aheo nabathi handũ. Andũ arĩa mũrutithagia wĩra nao nĩ wekaga ona rĩmwe gũkira ona mangĩũrio hĩndĩ ĩrĩa kũrahakanwo hĩndĩ ĩrĩa maragayana mbeca cia kũhakana atĩ we ũrĩ oho na ũgacoka ũkera andũ mahonoke. Bwana asifiwe. Haleluya. Ituge ta arĩa marutaga wĩra thibitarĩ, ndawa cia thibitarĩ ikĩiywo nigetha ithitwarwo chemist wengĩ agakorwo nĩwe ũmwe wa gũcigaya na kwĩna mũtumia mũrwaru wĩna mũrimũ wa cukari. Hau nĩho Kristo araiga atĩrĩrĩ tũtuĩke andũ mangĩhandwo tũngĩhota kũgetha matunda mega. Bwana asifiwe. Nagi mũtigu wakwa itũ nĩ inaga wega. Haya ĩngĩkorwo ndĩhandĩtwo wega ũcemanie nake mũkwaya akĩruma mũndũ harĩa tondũ nĩ arega kũmũcokeria cenjie nagi tũgũkorwo wĩna nganja. Bwana asifiwe. Haya tũkĩtũmĩre Eroda tau tũtũmĩre Agnes tondũ Lucy tondũ tũkũrĩte twĩ hamwe. Rĩu Lucy ingĩcemania nake harĩa gũthĩirwo ngari agĩtana ngui kana maũndũ mangĩ we ũngĩona mũndũ ũcio ahana atĩa? Bwana asifiwe. Mũtungatĩri ũngĩ atwĩraga atĩrĩ handũ twarĩ atĩ ngari yake ĩgĩthũka akĩreherwo ngari ya brother yake athiĩ kũrĩa endaga gũthiĩ. O gũkinya harĩa Kenyatta Road akĩgũtha ngari ĩrĩa yarĩ ngari ĩno yarĩ nayo akĩgũtha ngari ĩyo yarĩ mbere. Mũcika mũndũ oima ndeketane ngui etanaga ngui mũmaraya ũyũ ũkangũthĩra ngari. Rĩrĩa mũtungatĩri ahingũrire gĩcicio ekora nĩ mũcirika wake ũramwĩta ngui. Ngui ici ciothe iretwo mũtungatĩri. Bwana asifiwe. Nĩ matunda marĩkũ tũngĩhota kũhanda nigetha rũciũ tũgakorwo tũrĩega hĩndĩ ĩrĩa ũkinyangĩtwo hihi
Kristo mwana wa Ngai nĩonekaga thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Mahinda-inĩ marĩa andũ moka mena mathĩna nĩ mahotaga kũrũgama harĩ ũrĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ũkĩ mũndũ tangĩhutĩka atuĩkaga mbĩa hore. Haleluya. Angĩkorwo nĩ wokire ũthamaki wa Ngai no nginya ũhoragĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Ta nĩgetha tũthiĩ ithoma ritũ rĩa kerĩ. Ndiĩhota gũconoka rĩ atĩ ndĩ wa Jesu, nĩngwenda kũmũmbũra harĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twathoma nake Jesu akĩoya arutwo atatũ na akĩmatigithũkania na arutwo aya angĩ na akĩmambatia handũ kĩrĩma-inĩ. No kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra makĩambata kĩrĩma-inĩ, makinya kĩrĩma-inĩ Jesu agĩcenjia ũthiũ wake, agĩcenjia nginya nguo ciake igĩtuĩka nguo njerũ. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kwambata. Haleluya. Makĩambata kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma twambataga rĩ, tũramwĩtire Friday tũke twambate kĩrĩma, no we ndũnoneka. Tukiuma kĩrĩma-inĩ he maũndũ marĩa tũronire. Haleluya. Bwana asifiwe. Andũ arĩa metĩkagĩra kwambata kĩrĩma-inĩ nĩ arĩa mathiaga mahoya, nĩ arĩa mambataga kĩrĩma-inĩ magatiga maũndũ mao, magatiga ũtukũ wao. Haleluya. Nĩgetha mahote kwambata kĩrĩma-inĩ na mambata na Kristo. Kristo athiaga agĩcenjagia tondũ nĩwe mũthĩnjĩri mũnene. Bwana asifiwe. Koguo Kristo agĩthiĩ agĩcenjagia o ũrĩa mambataga monaga mũndũ wĩna ũtiganu, monaga Ngai wĩna mwanya. Mũrata wakwa ndenda gũkũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe wahonokire na ũgĩtũra ũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ mahinda-inĩ maigana wambataga kĩrĩma-inĩ? Nĩ mahinda maigana ũtigaga maũndũ maku nĩgetha ũhote kwambata kĩrĩma? Nĩ mahinda maigana ũtigaga ũtonga waku ũkaiga mũthenya mahinda maya nĩ mahinda ma gũturia maru nĩgetha hoere ciana ciakwa? Kristo mwana wa Ngai akĩtigithania andũ aya. Koguo he ũhoro wa gwĩtigithũkania na andũ arĩa angĩ nĩgetha ũhote kwambata kĩrĩma. Haleluya. Bwana asifiwe. Wona warega kwambata nĩ maũndũ marĩkũ ũcemanagia namo? Ũcemanagia na mathĩna matatũ. Wa mbere, ndũngĩkorwo wĩna wendani thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Andũ arĩa matarĩ wendani acio matiambataga kĩrĩma kaingĩ. Haleluya. Ndũngeithĩrie ũcio mũri wĩrĩgĩte kwambata kĩrĩma rĩ, ndũĩ no ngode ari ũhoro wa kĩrĩma. Haleluya. Koguo mũhonoki wothe no nginya ambate kĩrĩma na matwarane na Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, atĩ no nginya ũkorwo wĩna ngoro njega, no nginya ũkorwo wĩna wendani. Ũkiuma kĩrĩma-inĩ ndũngĩũka gũtũcinũra, ndũngĩcinũra andũ ũrĩa wakinya kĩrĩma-inĩ, ndũngĩcinũra na kĩrĩma-inĩ. Mũndũ ambataga akaima na wendani na kĩrĩa atakumĩte nakĩo. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, no nginya ume na hope, no nginya ũkorwo wĩna wĩtĩkio tondũ nĩ ũkwambatĩte kĩrĩma-inĩ. Ndũngĩhota kwambata kĩrĩma-inĩ ũtarĩ na wĩtĩkio. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, ĩna andũ arĩa matambataga kĩrĩma-inĩ, andũ arĩa maregaga kwambata kĩrĩma-inĩ. Mũhunjia toka tũthomere Mathayo 15. Kamuharika 19:20. Tuigwe acio nĩ maregire kwambata kĩrĩma. Mathayo 15:19 na 20. Nĩ ũndũ ngoro-inĩ nĩkuo kuumaga meciria moru na ũragani na ũtharia na ũmaraya na ũici na kũiganĩrĩra igenyo na ũrumani. Namo nĩmo mekagĩra mũndũ thahu. No rĩrĩ, kũrĩa irio na moko matathambĩtio gũtiĩkagĩra mũndũ thahu. Bwana asifiwe. Amakande twĩthambaga moko mũno tũkĩrĩa atĩgĩa tũtikahake mwĩrĩ gĩko. No we maũndũ marĩa weka macio rũgamaga macio tũrerwo. We ũregete kwĩhinga matunda marĩa moru tũciaragia nĩ macio: ũtharia, kũmenana, kũiganĩrĩra igenyo. Ũkacemanagia mũndũ ta tũyũrie ta rĩu kanitha witũ thiaga na mũtaratara na gũtirĩ mũndũ ta ũyũ ũguo. Ta rĩu ingĩhĩtia ndĩkuithie
mugambi no wa bata kwanira ndi muthiu we wa tutangathagira witau utithio giturangania ni mukura ringi ona family yao matimenyete ni kaundu koneka ni watangathira andu ringi we ndurona na urio citu ingi. Bwana asifiwe. Kana kana tiguo oko ne district ni hindi mundu akua ni akua ro handu hagweterera andu acio mambe macemanie ona marona mutandao ine kana tiguo ati ni nake ndariho koguo ni wega hindi ro ya thimu kona ati kana meciria maku ni marahanda matunda maria mega tiga kuhanyuka kuoya thimu gwika maundu maria utagio ni gukorwo gika. Bwana asifiwe. Ona watumenyithia ni kuriuka. Haleluya. Hindi muno ngiro undu mwe urabatara gukira weterere kana tiguo twika kanitha witu wa mutaratara no ru uratukatangathira tukona we tarwe muku mbere ucio urakuire. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenda kuyuha kukinyiria aria angi ndumiriri utamenyi uterite tondu ri tuthiana mutaratara dikoni amenye ere eroda nake amenye ere. Bwana asifiwe. Hindi mwe turabata atiri tondu hindi tukire kanitha wa mukuyu twatwikire family imwe. In fact ono kondo wamenya ni tukuhoyagira riro taramenya turakuhoera koguo hindi ro aturehere maundu mangi tuigwete ni uratinda kuria borithi ni turaigwa ngoro citu ikimaka utuciarira matunda moru angiko we wa kanitha wagiko ikata mundu wa kanitha na we behave ta kanitha. Bwana asifiwe. Waigwa mutumia wa ng'ania ni arorire we twi wa mbere ukinyio ri arorire tarora bangite uri guthie. Bwana asifiwe. Waigwa ng'ania ni arataho tono ngiko ngitahwo tiga kwenda gukinyiria ukaumenye uri ugundeithia tondu ni family imwe. Haleluya. Wakombero indo ciene tondu andu niho makinyite riu gukombanira murageithania mundu thiko ithatu agakwira ndukingombere ngiri na ndigacokio aiko ni ukombete mundu wa kanitha uyu umucokerie mbia ciake tondu we wi mutunyani. Bwana asifiwe. Macio ti matunda mega. Bwana asifiwe. Ndungeithĩrie cio mũriganĩtio mũrie ukombete igana. Bwana asifiwe. Nguere wĩrĩgĩte gwĩkĩra Dithemba no kĩganithia nayo mũno nginya kwanyu gĩcagi ndũrĩ warĩha. Rĩu ndĩ wa Jesu wake kuna ni wakwa hakuna. Mundu wa Jesu kuna ni mundu romenyagirira andu aria angi tondu wona warega kumenyerera. In fact ndienda kuga atiriri uyo na kwina andu twikaga wega na ndari okagutucokeria ngatho ona kuri andu matoe gucokia ngatho moe ni kawaida kuoya kiu oya wewe mutunyani we. Bwana asifiwe. Maciaro mega no nginya tuciare maringanite na uria Kristo mwana wa Ngai arenda. Aiko ni wendete kuhonoka na gutura kwa Ngai menyagirira mundu ucio mutindanagia nake ucio muikaranagia nake muthuri ucio utindanagia nake caria ciugo cina thayu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuhonoka ti uira munene, kuhonoka ti mahoya manene, kuhonoka haleluya ti guka kanitha. Kuhonoka ni kumenyerera ngoro ya mundu ucio ngi nigetha ikagia na handu nigetha ikaiga hindi atwa mwajereire. In fact mwatumire njenjie. Haleluya. Bwana asifiwe. Kiugo kia Ngai ni kinene ta Ngai. Murata wakwa kwina andu Ngai witu ahete iheo cia Roho Mutheru na no kumaruma turamaruma. Oko ni muini nitugiwe ni wa kanitha uyu niendete kuina no aina rwimbo ukakumuria ningi no uratema indona wewe na mathura moru ate gutiri hindi akaruta rwimbo na ndumucarerie ni mundu aratema tondu nawe ni wagurukire. Yani in fact andu aturerwo ati gwakorwo muthenya wa andu aria guruki we wagirwo kwamba guka nigetha wambe ubundithio mutwe nigetha riri in fact wahata kuhoya uigwe mundu kana tongu ndirahunjia uigwe mundu agikurugamia barabara ukuga uguo niki tutumagwo ni Roho Mutheru wenda kuria ugathie
Bwana asifiwe. Rä harä å ngä å ranjå kä gä atå mire njunjie å horo wa Jona å rä a meretio nä kä å ngå yå atä ingä hota kå heana å horo å cio. Ndä ramwä rire wambe å kue å gathiä kå ria Jona. Bwana asifiwe. Niä atakä itä ndamenetio nä kä å ngå yå. Haleluya. Maå ndå mamwe marabatara å carie Kristo mwana wa Ngai nä getha akå bundithie gå tå rania na Ngai. Haleluya. Å ngä rå gama na magå rå maku nä tå kahunjia hä ndä wengä. Jesu njikaria må tä-inä gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kuonania rumaga Golgotha mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai nginya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa warũ. Tũinamĩtie maitho maitũ tetĩkĩra kũhingũra kanua gaku maũndũ macio tũraiga nĩgetha ũhote gũciarĩra Kristo kũrĩa ũrona nĩ umĩte njĩra-inĩ cia Kristo mũmenyithie na angĩkorwo wĩna ibataro ũngĩenda tũhoe ũke umĩre gĩa tũhoe hamwe na angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhonoka no kũrĩ ona kamweke ga kũhonoka ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra kumĩra nĩ tondũ nĩ Ngai ũretana. Tũinamĩte nĩgetha wĩre Ngai akũririkane na njĩra ya mwanya nĩgetha tũgakorwo na andũ akinyanĩru na nĩgetha wega no tugi wa Ngai ũtuĩke wa gũtũigana. Nĩ twĩhĩtie nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai no tũrabatara kũrĩmĩrwo tũthikĩrĩrwo na kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtuĩke ũteithio na gĩtuĩke hinya. Arĩa matwĩroragĩra na ng'enda ona inyuĩ Ngai witũ arotũĩka wa kũmũhonokia na kũmũiguĩra tha. Wega wa Ngai ũromũigana tũgĩthiĩ na mbere na gũcaria wega wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩatũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jesu mũgambo ũkiuga ũyũ nĩ mwana wakwa ũrĩa nyendete ma. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩcirie kana Ngai witũ nĩ egũkwambatia handũ kĩrĩma-inĩ atĩ ahote kuuga ũyũ nĩ mwana wakwa ũrĩa wanjaririe hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Mũkũyũ akiuga niĩ nĩ ndatua matua ma kũhonoka na Kristo mwana wa Ngai akĩndũria. Bwana asifiwe. Angĩkorwo hau no wende kũhonoka nĩwe twetereire no woe guoko gwaku tũhoe hamwe nĩgetha Ngai witũ akũhe hinya naguo roho wa Ngai atuĩke wa gũtongoria. Ndũkanecirie ũhoro wa andũ magũkinyagio kaburi-inĩ no Kristo mwana wa Ngai mũgathiĩ nake kaburi-inĩ na nĩ mũkarĩkĩrĩrio nake nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Oh, thank you Father. Kwĩ mũndũ ũngĩenda kũhonokio nĩ Jesu. Ai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩarĩrirwo akĩũragwo tondũ nĩ mahinda mega ma gwĩciria wahota gũkorwo nĩwe ũmwe Ngai atũmanĩte he mũndũ wandĩkire no kĩrega kũmũrĩha wĩtĩkĩre gũthiĩ kũmũrĩha indo ciake nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa kũrathima. Wahota gũkorwo kwĩna mũndũ ũtunyĩte ĩtĩkĩra kũmũcaria na ũmũnengere kĩrĩa kĩmũkoniĩ na nĩgetha ũrathima. No korwo nĩ wagirwo mwĩrĩ nĩ wagire tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ngai witũ mwene tha we wombire thĩ na igũrũ twacokia ngatho twagũtĩĩa na twakũnenehia twanyiha nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngai witũ ũrotũcenjia nĩgetha tũhote gũgũciarĩra matunda mega na arĩa tũciarĩte matunda moru twahoya ũtũrekere tũnyitĩrĩre nĩgetha athuri na atumia makenage nĩ ihiko makenage nĩ mĩciĩ na mĩrimũ ĩrĩa yũkaga ĩgatuĩka andũ mamenane na ĩgarehe ndigano nene twamĩagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa tũraigua ciana citũ nĩ iroragana nginya thukuru mahinya macio mothe Ngai witũ twamagithia kĩene. Ihiko iria Ngai witũ ikomete na igatuĩka cia kũmakio nĩ mũcukani twaria kiugo gĩa gũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũũria andũ aya thĩinĩ wa nyũmba yaku matũũrie no mahithe wega-inĩ na ũtugi wa Ngai. Nĩ twakĩruta indo cia gũthiĩ gwaka nyũmba yaku ũkareka andũ aingĩ makahonoka na hĩndĩ ĩrĩa andũ acio makahonoka Ngai witũ atĩ no ũkaririkana andũ a harĩ ũndũ mekĩte marathime no twĩke wega. Tũhotithie kũruta icunjĩ cia 10 mĩhothi na maũndũ marĩa mangĩ na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo mũthamaki witũ. Amen. Bwana asifiwe.
nĩ wega mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo kĩega ũguo. Nĩ ndeciria ũhoro wa irenge ũrĩa ũthiaga mũgũnda ũgakora irenge rĩaku rĩrĩa rĩtambĩte, ona ũgathiĩ na mbere na kũrĩtambia ũgakora rĩna marenge maingĩ mũno, ũgakena na ũkera Mwathani nĩ thengio tondũ nĩ ũhete gĩa kũrĩa, ona ũkona cia kwendia. Ngai arotũteithia na nĩgetha ona ithuĩ tũtambie kiugo kĩa Ngai na nĩgetha Ngai witũ atũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩta our evangelist nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngeithio guo angĩkorwo nĩ ũranyona. Bwana Yesu asifiwe. Tukwenda kũingĩra kũlaunch thimu JPLC week ya mwaka wa 2026 na nĩ ngwenda warĩrio ũcio mũriganĩtio ũmwĩre JPLC nĩ kuuga atĩa ta mwĩre. Aingĩ nĩ tũraigua JPLC na tũtiramenya nĩ kuuga atĩa. Ndũtirane Wangũgĩ ndĩra wa mũgweru. Nĩ twamenya nĩ kuuga atĩa? Justice, peace, reconciliation and creation. Justice, peace, reconciliation and creation. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa thimu itũ ya mwaka ũyũ tũhetwo ũhoro wa maũndũ matatũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa John 8:32, ũthome thĩinĩ wa Mika 3:1-8, na ũcoke ũthome Ephesians 4:1-14, ĩraria ũhoro wa pira ithatũ. Number 1 ĩraria ũhoro wa truth, ũhoro wa kwaria ũma. Therũtia kĩhunjĩrio na twero maũndũ maingĩ. Ĩraria ũhoro wa kwaria, being truthful as the foundation of freedom. Ati gũkorwo twĩna ũma, it is the foundation of freedom. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo gĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo na freedom, just be truthful. Number 2, it is about justice. And justice, it is a way of life. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa justice, nĩ ũhoro wa mũtũrĩre witũ. Bwana Yesu asifiwe. Kana justice na gĩkũnĩ kuuga atĩa? Kĩhoto. Tũtuanagĩra na kĩho na nĩ twahunjĩrio na twĩra ũhoro wa kĩhoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ũhoro wa gatatũ, it is all about unity as Christians. Ũhoro wa ũnyitanĩru. Na twahunjĩrio nĩ mũhunjia twero, we are a family, the Mũkũyũ family. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa unity, Ngai arotũteithia tũtuĩke andũ a kũnyitanagĩrĩra na andũ a kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ. Ndũkanareke mũndũ athĩnio kĩonaga. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa thimu ya mwaka ũyũ nĩ ĩraria ũhoro wa creation kana kũmenyerera our environment. Na nĩkĩo twĩrwo nĩ JPLC nĩ gũgakorwo na mũthenya wa kũhanda mĩtĩ, mũthenya wa gũthiĩ gũthondeka ũhoro wa our environment. Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩro ũcio ũngĩthiĩ ũhande ũmwe tu. Ndũmwĩre handa ũmwe tu. Nĩgetha tũkorwo na environment that is very conducive, na environment ona ithuĩ tũrĩ enjoyaga rĩrĩa tũkũmĩikara. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo tũkĩlaunch wiki ĩno ya JPLC, reke Ngai angĩtũhe tũkorwo tũrĩ andũ ama, Ngai atũteithie tũkorwo na justice, na Ngai atũteithie tũkorwo na ũnyitanĩru na wĩiguano. Nĩ tũrũgamei. Na andũ a JPLC moke, andũ othe a JPLC na mũndũ ũrenda kũingĩra JPLC nĩ moke. Mũndũ wa JPLC na mũndũ ũrenda kũingĩra JPLC oke. Kana mũtirakuruta na share. Nĩ mũrenda andũ. Angĩkorwo wĩ representative wa JPLC from the district, kindly come. Representative wa JPLC nĩ kũroneka tũtirĩ. Kwĩ mũndũ ũrenda kũingĩra? No korwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũkorwo wĩ just wĩ kĩama gĩkĩ. Nĩ ngwenda woe tu ndagĩka ĩmwe just a word. Woe ndagĩka ĩmwe tuge ũnengerane kiumia gĩkĩ harĩ Ngai. Just close your eyes, tũnengerane kiumia gĩkĩ. As we launch it, nĩgetha Ngai amonekanĩre. Maũndũ marĩa mothe tũrabatara gũkorwo tũgĩka wiki ĩno matuĩke ma gwĩkĩka. Nĩgetha program iria ciothe ibangĩtwo cingĩtuĩka cia kũhinga, we can only commit this week unto the Lord.
tungatire no twikega tondu ci Rekei tuhoe. Nitukwenda gukwambararia na gucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa tha ciaku nyingi ona ningi wendo no tugi waku Mwathani. Nitukwenda gugucokeria ngatho ni tondu ni ukoretwo hamwe na gikundi giki kia JPRC kiria gitongoragia kanitha uhoro wa gwetha justice na wiguano thiini wa andu aku Mwathani. Magithie ku launch muthenya wa muthe Mwathani, tukwenda kumanengera na moko-ini maku na nigetha program iria ciothe ibangitwo gaturume ka Ngai cingituika cia gukinyanira. Undu uria wothe ogwikwo Mwathani, wira ukurutwo, mawira ithomo ciguthomithanio Ngai, twamanengera na moko-ini maku. Ona ithuĩ Mwathani, as we are being ministered to, dear Father, tungituika gucenjia na gwika kuringana na uria wendete, so that our Lord we can be able to coexist with one another, na nigetha tungihota guteithia uria ucio na uria ungi gaturume ka uthingu. As Mukoyo family, dear Father, we commit ourselves unto you, tukihoya ati ndiguthi na mbere na gututungatira, utwike wega no turathime. Tongoria gikundi giki hamwe na aria angi matari giikaro giki, monekane no mahe thayu waku na hinya waku, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na ningi twacokia ngatho. Na riu thiini wa power ya heto ni session ya Mukuyu na mutungatiri wa parish ino, we officially launch 2026 JPRC week. Tuhorera Jesu rohi. God bless you, God do well. Na mutungatire Ngai. Maina ria arenda kuga undu. Just a minute. Mwathani agocwo. Nyejeto Maina. Na after this, members of JPRC tutapatana hall for a brief meeting. Asanteni. Alauga members yothe ya JPRC mucemanie holo. There will be a brief meeting. God bless you. Bwana asifiwe. Tukurugama na iguru turikie githomo gitu na rwimbo namba 304 tuine kifungo kimwe na chorus. Rugendo-ini ruru rwa guthie iguru twarana na Mwathi Jesu mogwati-ini maingi ndungithie we wiki twarana na Mwathi Jesu na kirathimo naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu. Amen. Bwana asifiwe. Kuma kwe Martin athuri othe megucemania rumu ino ya mbere after the service. Rekei tuhoe ni undu wa gikombe gia cai. Baba mwega na mutugi ni twagucokeria ngatho, ni twakwambararia, ni thengio Mwathani ni gukorwo na ithuĩ kuma kiambĩrĩria ona kurikiriria wega. Ni twahoya Mwathani twina gikombe gia cai ona kindu tungirianiria, ni twaguthaitha Mwathani ukirathime wega-ini no tugine waku na wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Uria ukumutongoragiria githomo muthenya wa umuthi ni Mirika Njoki Wacege, kuhonoka na guturio ni Mwathani. Thank you. Please team. Rugendo-ini ruru rwa guthie iguru twarana na Mwathi Jesu mogwati-ini maingi ndungithie we wiki twarana na Mwathi Jesu
kia